Hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka maobithaa kuma kambuni ya ũthondeki wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ya Biovax na obithaa kuma bengi ya thĩ, ndagĩtarĩ Charles Githinji ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kambuni ya Biovax augĩte itĩna rĩa mbere rĩa ũthondeki wa kambuni ĩyo ya njanjo nĩ rĩrĩkĩrĩire, o rĩrĩ bengi ya thĩ heanĩte $120 milioni harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno. Mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa ũkinyanĩria ũrigitani kũrĩ mũndũ wothe nĩ maũndũ ta maya ma make sure nĩ twethondekera vaccine citũ, tũtirĩthiaga kũheana order na kũu nja twĩragwo nĩ cigũrirwo nĩ mabũrũri mangĩ kana acio mambe methondekere ithuĩ tũrehagĩrwo iria ciatigara, ũguo nĩguo tũrenda. Na mũbango nĩ mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ tũrapromise Kenya, nĩ tũramahakikishĩra atĩ twĩkinya kĩndũ February March 2027 nĩtũkorwo tũkĩhingũrĩra mĩtambo ya kũrekereria vaccine. Hamwe na arĩa manyitanĩire gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩa kĩmũrĩkĩte ũrĩa makinya ma mũbango ũyũ maratwarithio na mbere nĩ bengi ya thĩ na thirikari ya Korea. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩanĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩthondekaga njanjo milioni 6 o mweri cia kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ na iria igũcoka gũthũgũrwo nja wa bũrũri. So you will have 72 million doses per year. That's 6 million doses per month. And then beyond the fill and finish, you have drug substance, which will not this facility will not do, but those are the future plans. So just remember that we are starting from in the value chain. We are starting from this point of fill and finish, but we have aspirations to go up the value chain. So the focus here will be on those vaccines that are critical for our immunization programs. So we'll focus on that. And then for the mother, as you have seen as well, is that it's critical that we have the mothers are able to vaccinate their children on schedule. So we want to contribute to that part where we are ensuring supply of those selected vaccines where we have capacity to produce here, so that we supply to the Ministry of Health. Bũrũri wa Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 12 ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa megũkorwo makĩhũrwo njeki nĩ bengi ya thĩ kwĩrũgamia harĩ wĩthondekiri wa njanjo, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma ũrigitani. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga yaiguanĩire atĩ mabũrũri maya magĩe na kĩoneki gĩkĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2063. By 2040, Africa will produce 60% of all of its pharmaceutical and vaccines and other supply needs. Now that is a very ambitious target given where we are at the moment, so what the World Bank is doing along with a variety of other partners is to come in and provide support to this AU determination to ensure local production of vaccines. But Kenya is one of the initial beneficiaries. We don't have the whole 1.5 billion, but we got 120 million out of that 1.5 billion, which is quite significant. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.